Ambaye mko na wajibu. Waki wa thoko ya kĩrĩu kaunti-inĩ ya Kajiado nĩ ũtanyĩtwo gũthiĩ na mbere ta ũrĩa ũrabangĩtwo thutha wa onjoria arĩa mareganaga na gũthamio kwao kũiguithanĩria na thirikari ya kaunti ĩno atĩ nĩ magũthamĩrio kĩharo-inĩ kĩa Ngong'u nĩguo waki ũcio ũrĩa ũrũgamĩrĩirwo nĩ bengi ya thĩ kwambĩrĩria. Tumehakikishiwa leo ya kwamba compensation na mambo yote proposals zote ambao watu wa soko traders walikuwa wanataka kuitisha zitatimizwa kabla ya watu kutoka katika soko. Kwa hivyo sisi tumekubaliana na tunajua kwamba kutakuwa na amani, na tunaomba watu wote waungane na sisi na kusikue na siasa yoyote ili hii mradi imalizike kwa amani. Oho onjoria acio nĩ morĩtie thirikari gũteithĩrĩria arĩa othe makũhutio nĩ thamia ĩno na oho gũthamĩria ikuĩro rĩa matatũ mwena ũcio nĩguo matikae gũte agũri ao. Na tumekubali ati tutaenda, lakini kuna mambo tumesema itimizwe na tukakubaliana tutatimiziwa. Kũringana na mwandĩki mũkaru wa kĩama kĩa onjoria aya nĩ meharĩirie gũthamĩra harĩa makuonio ihinda o rĩothe nĩguo mathiĩ na mbere na biacara ciao. Na tunataka sana huo mradi uanze. Tungetaka kuona sana mji wetu ukiwa mji msafi, ukifanyia biashara penye penye ni pasafi, na tutashukuru sana hata hii mradi ikifanyiwa wakati gavana Lenku ako. Nake gavana wa kaunti ĩyo Joseph Ole Lenku nĩ erĩire onjoria acio nĩ agũtigĩrĩra mateta mao mothe nĩ mahingio. The responsibility of ensuring that the area they are relocating will be secure, will have basic amenities and basic facilities for human habitation, to make sure that their business continue unaffected. We want to say that there will be no business where the market will be when the construction begins, because we don't want these traders to be disfranchised by other actors. Bengi ya thĩ ĩtanyĩte kũhũthĩra mũigana wa ciringi mirioni 68 gũkinyanĩria kĩoneki gĩkĩ. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩakwa nĩ Njamba Njĩthĩ, Wairobi wa Gatuma.